Mundu munini ndarari mundu munini thiini wa bururi witu wa Kenya na ni ahuranite na maundu ma security kundu kuraihu muno na ni oi maundu maingi muno mari irio tutoi koguo kunina uhoro ucio na njira yo marauninire either ni njira ya kuhuthira andu acio marathire kugiria guthaitha thirikari ni uhoro uyo that is a step forward tondu gutire kindu kiega ta gutamburukia guoko gwa thayo kuri mundu uria murapingana nake tondu everybody in this country and all the thing wa bururi uyu turenda thayo especially now kwina ngaragu gutire time ya kuhanyukania na maundu maria mangi gutire mbura mathukuru ni maratugia biashara ni ciragia andu maundu maingi muno ni maragia andu thiini wa bururi wa Kenya tubataire gukorwo twina thayo na kuhuthike any means andu mahote kugia na thayo especially riu gutari kuroira tondu kungihiguka na tari gutari na mbura. People I think will die in millions. Thank you. Ni wega muno ndacokia ngatho kana yo tuhe woni waku wegie kaundu kau kegie Matiang'i na hihi the state of the nation turaigwa kwina maandamano marabangwo no marehwo gukuhina utwariria na njira nguhi. Wa mbere njitagwo Mwangi wa Mugure na ningenete muno ni kuigua ngucanio ira irareho ya CS irare wa interior na thirikari ni rikitie guthira na ngakena tondu ni ngiute ti ndugikoragwo na siasa cia maica rumena rwa maica andu mamenanaga magacoka makanina maundu na magathie na mbere undu ri ngiuga ni atiriri tondu Ruto kana president witu ni araninire maundu maria marareho make na Matiang'i ni wega arehe muthuri ucio hakuhi tondu ni we wira na amuhe wira no kono ministry yothe tondu ni tuonete akirwa na maundu maingi agathondeka githomo agoka mwena wa ugitiri gukagira kurari kuru koguo ndure tungiuga ni atiriri andu acio akone marekire undu mwega muno athuri ao kunyitana na magathio kuria kuona munene makamwira mundu witu muohere no nini uhoro ucio no gatuika ni wathira koguo ngori atiriri ona guku gwitu to no gukiri athuri tutikwenda gucoka kuigwa ritwa ria muthamaki witu uri urari Uhuru wa Kenyatta akigweta gwetwo na njira njuru tondu muthuri ucio hawira ni aratigire aruta koguo na athuri aguku aikoro mari kuo ri na ti ate mari kuo mekuo koguo nao ni tukwenda makinyie ikinya na mathie mone munene mamwire mundu to ni aturutire wira na to ni tuona ni utwendete ni utuceragira muno onake kanwa horo ucio ni wehererwo undu ucio ngi ni kuga atiriri ona guku gwitu ni tukwenda kurora wega muno tariu andu aria maraturaga manyitite guoko na maraturaga maragia wega wake ta women rep uri urari wa guku witu ndonire hindi ngi akiaria uhoro wa Uhuru ndimaka muno ndamenya ithu ni twagiriria kunyita munene witu na riu urakora andu makimuhura koguo ti kaundu kega andu ni manyitirire mundu wao tondu ucio arari muthamaki witu na ni arutite wira na ni undu turona o to ri andu acio agithi maranyitirire munene wao. Ni ngatho aratwira itaritari ndundu rihuragwo na njogoma imwe nawe tuhe woni waku. Amari tojitagwo Irungu wa Maina kana Bon One reke njuge ni turakena ni ndu wa ikinya riu gikire muthenya wa ira na kora